Rũĩ-inĩ wa Ngunyo no nĩ ũgũthiĩ haraihu kana Gacarage na no ũgũthiĩ haraihu. Twĩ handũ very ndũrũ juga gũkorwo gũtenderwo mũno. Ndenderwo? No watho nĩ kwagĩrire. Ihende ndonete bara ya kĩrĩa kana bara kau getagwo atĩa gaka waima bara ĩtagwo atĩa? Nĩkĩora gĩthũngũ. Cemekĩra kana ĩrĩgũ? Gone. He bara yekagwo main. Kau kangĩ getagwo atĩa? Service lane. Ndonete service lane niĩ ndenderwo. Ndorore. No ndenderwo nayo. No ndenderwo. And then funny enough, ndenderwo o ũrĩa kwahanaga ngĩkũra, funny enough na thaa noguo. Noguo kũhana. Matiĩtĩkĩrĩte kwa on as much as makuhĩrĩirio nĩ civilization. Oi karura. Aca akĩngwĩra andũ arĩa makũragia ti andũ arĩa matũra. Nĩ arĩa mokaga. Nĩ arĩa mokaga. Na rĩu no nginya menderio nĩ andũ akũ. Tiguo rĩo, matikĩendie. Gĩkĩ ciume nene. Ndarũgama MCA kũu rĩ. Mũkanjĩra. Kaiyũthi ona wewe. Ati? Ndemara hokete. Tugore Kawajiks ijine taswa na ivasaro ya maina gaithe kai rũcinĩ watching live dorete mathiko my uncle David Wainaina kũrĩa Nyambarĩrari marokĩgĩa na thayũ igĩkonywa thoko ya Kayole morning to you maina kiumen on season tuned and watching ndehoreire o ta ndutura sina mengi nĩ wega horero ũguo Dr. Huguroiga morning maina twĩ hamwe mũno Kikuyu ngeithĩria nyarari oca ngĩndĩka mũno Dr. Who good morning Kenya Express is Wednesday with thank God the Julu kwao nĩ mwatha Karochonjo nĩ mwathani tagwo Charles wa Thavathava kũrĩa mwena wa Thavathava mũndũ gwĩtwo Danwandu okire ariga thayũ rũcinĩ mũthenya mwega na geithia Nyereri ĩyo ngageithĩka mũno makĩria kwa hivyo tunashukuru sana kwa wale ambao wanarahuka pamoja na sisi very we thank God wao todo tuti they are our employers ni atwandiki githori nini tuna ni atwandiki ni watu ajiri ambao wametuajiri waajiri wetu kabisa kwa hivyo tunafurahia sana na ni roho wa Githweri ni kugeria you see no ega wiki ekati wifanga ana utakihana gĩkũyũ ani akio kĩokĩhana nĩgwa thamut no nĩ fadi na bro tukaria maũndũ maingĩ niĩ nĩ misaga wana piu aki truly I do no nĩ hana tawari wana mũingĩ asa nĩ ndaenjoyaga ucio niguo mũndũ ndamenyaga nĩ ndarĩ wana tondũ ndakĩrĩ mwana nginya singing games ni ndainde moruganagia ni ndaruganirie wega maũndũ mangĩ nĩ mega nĩkĩo na rĩu andũ amatarua nĩ marĩa nini ũkoraga magĩka matũhũ marĩa ndaruganirie piũ wega piũ nĩtũkaria icio rũciũ rĩ rũciũ twĩna maũndũ maingĩ twani nĩ gũtũrohana kuona na ndathaka wega kaĩndũ hana rĩmwe gũtũroha only thing that ndemenyagĩrĩra koguo ona tũhara tũrĩa ndĩ you know kũharario nĩ very rare ndũngĩkarira kĩhara tũrore rĩera tũkĩmenya atĩa Mbũgua ndagĩũkire nĩ Mbũgua gũkũ nĩarĩkĩtie gwĩkinyia tũkĩmenya nĩ atĩa magathĩti maũndũ mekuo maingĩ macaka hora tũracokire atuko tukiaria ndeto icio na kwina mbirira ingĩ kwina ingĩ kuma Kĩbaũ andũ 21 orĩrĩ marutĩtwo angĩ tukwaria na hena report ya hau yore Kenyatta moranirwo na Ruto ndona Daily Nation kana Standard hau Standard all right haya ũrĩa seta izio kĩrĩa mama harĩa njiri kuoneka ĩrĩa ateire yothe o rĩmwe no uga kambirie gũko kamwe kanini ritithĩkaga kĩigua atĩanga tianga ndĩrenda chocolate ndĩrenda experience wetio chocolate ndĩrenda chocolate ndĩrenda iria ndĩkũnyua cukari ndĩtagia kĩndũ ĩtoĩ tigĩndũ ĩterega ndĩtagia kĩndũ ĩtoĩ nyina mũndũ agĩanjia gwĩtia pizza atĩ tondũ nĩ engi ũcio nĩ gũkũrutania ndamenyerete gĩtheri wa pizza ona nginya ndũrĩ wamĩona ndũramenya ndĩ ndũ
ni murumo cio raigua ri ina earphones ikira rwimbo aya no kumweko kuri a jeshi mundu ona kanya ni ari ona gwa kuri akiri kuingi gwa kuri therera gumu kunyita ũgenio rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira na tũkorwo tũgĩkĩaranĩria ngwĩraga kwarania nĩ kwenda no tigũgĩtua cira gũtemana mĩĩrĩ tũgũtemana rũhiũ na kĩrĩ ngoro gĩtikĩrĩ kĩahotana twĩna mbũgwa ng'ang'a rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwa nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ atakĩrĩ kũrĩa marĩgu tũingĩre thĩinĩ wa page ya Njũkĩ Mũhũngaĩrwa nawe rĩ ekira volume nigetha ũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ũkorwo ũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante sana Mr. Maina. Oho. Wiki nĩ arĩkia kũinama. Ngene inama. Oho. Twatiga wiki gere tũthiĩ thigũkũ ya nĩ Madaraka. Oh. Tũkinya gatagatĩ ka mwaka. Haya. Koguo thikũ no irakereka tondũ igagũkereka kwa rũhĩa. Tũkinya gatagatĩ ka mwaka. Tondũ ũmũthĩ nĩ 10. Ĩĩ. Tarĩki 10. Ĩĩ. Na cukuru nĩ iracoka kiumia gĩkĩ. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene arũme marorio rĩu nĩ kana ciana nĩ iracoka cukuru kana itiracoka. Ũrenda atĩa? Koguo nĩ wiki ya hatĩka harĩa mwarimũ araugire atĩa macoke? Ũrakĩnjũria rĩ? Ndũgĩkura kana nĩ ũkĩrĩhĩte kana ndũkĩrĩhĩte cukuru twagũcokwo. Rĩu arũme arĩa othe makĩhinyĩrĩirio rĩu nĩ maũndũ mau rĩ tũrakĩmaririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha Ngai akĩmonekanĩre makĩhote gũcokia ciana cukuru. Oya. Mũndũ nĩ athiaga kwĩyaria. Ukauga atĩrĩra gũtikora kũrathiĩ kwĩyaria na igua mbia itirĩ irarekereria. Na finance bill ndĩrĩ irathomwo. Ngari tũgũthiĩ gwĩtotera tuge cia thirikari yarekereria mbia. Na ithuĩ nĩ tũkarĩha. Thaa ici ũkoretwo atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega ndingĩ complain. Kiumia kĩu kĩrakoretwo gĩkĩega. Tũrarĩ macindano ma andĩki a mohoro. Ndiĩ kana nĩ ũroĩ kũrarĩ mũthenya wa Thursday. Na ndĩroka namba 2 andũ arĩa mandĩkaga ũhoro wa ngirigaca. Na ndĩroka namba 3 arĩa mandĩkaga ũhoro wa biacara. Ndagĩkwĩra ũkangũrĩra cai tondũ hau akĩrĩ biũ. Namba 2 na namba 3 mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩte biũ. Toka meme tu. Ĩni. Kenya ng'ima. Nĩguo ndĩroiga wĩ biũ. Rĩu no tuge nĩ ũrarũgamĩrĩire Media Max. Asa nĩ kũrĩ andũ a Media Max erĩ maracindire namba 1. Twarĩ nao.
ndingĩmarikana marĩtwa tondũ mwene wa TV na mwene wa radio no ete radio ta 6. Kaburu nĩ aronekire handũ ararĩ namba 1 ũhoro wa environment neka nĩ rutaga wĩra mwega aracindire ũcio nĩ ararĩ namba 1 environment na he mũirĩtu wa Milele aracindire nĩ tũthiaga na Kaburu rĩrĩ na gũkũ mũtitũ wa Aberdare ĩno marenga mĩtĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ reporter koguo nani ndĩrarĩ reporter no korwo nĩ ingĩrahĩirwo kĩrĩa na ũngĩkĩ submit kĩbindi gĩaku ũkorwo nginya na category no waregire kũnjĩra nĩkĩ ndigagĩkwĩra hĩndĩ nice thank you congratulations by the way asa ndigakũgera haha no mũkawa haha nja mabibi tũcemanie twarĩkia wĩra rĩu rĩ nĩ wega tũtarakinyĩra hau rĩ nĩ wega no ikinyũkia nĩ ũndũ mwega mũno makĩria niĩ hĩndĩ ĩyo nani no kũrũmanĩra na ndeto gũkũ o ndeto gũkũ ndarĩ kũrĩa Shakahola nĩ tũgũgĩkinya kuo nĩũrathiĩte ngwĩra ũrĩa kũhana nĩ kũrumwo ndĩraingĩra tondũ ndaigĩra rĩera rĩrĩ kambani nĩ tũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩmenye marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya tũkwambia na ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere na ona tũtekwambia na ici cia maũndũ maya ma kũmakania iyo na tũtekwenda nĩ atĩ nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya na tũrerwo tũburi tũngĩ tũingĩ nĩ tuonekanĩte kũrĩa mwena wa Shakahola na commission ya inquiry nayo nĩ irakorirwo ĩkĩhĩtithio mũthenya wa ira nĩguo gũkorwo ĩgĩthuthuria kĩrĩa gĩathire na mbere na ũrĩa twakinyire haha rĩrĩ gũkĩrĩ na cira ũgathĩkĩtwo kũrĩa igoti-inĩ nĩ Raila Odinga kana mwena wa Azimio makĩregana na kamĩtĩ ĩno gũkorwo ĩgĩthondekwo na kũrĩ ona kamĩtĩ ĩngĩ na ĩrĩa ĩrakorirwo o ĩkĩhĩtithio na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthũrima na gũkorwo ĩkĩnyabara mawatho ma makanitha ndeto ĩrĩa nayo ĩthiĩte na mbere na kũrehe wale mware karatathi ka namba 4 ũngĩguũria ndeto ĩyo nĩ ũkuona nĩ yarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ tũburi tũngĩ 20 gũkorwo tũgĩkĩonekana kũrĩa mwena wa Shakahola na o toguo ndagĩkwĩra Raila Odinga gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhĩtithio gũthuthuria kĩrĩa gĩathire na mbere aroiga nĩ mũgarũ na watho na ndiarũmĩrĩire makinya kana watho ndwakorirwo ũkĩrũmĩrĩrwo ĩgĩthondekwo so hena maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere kiumia gĩkĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ Shakahola ira Kindiki nĩ ararĩ kuo na araiga nĩ monete mbĩrĩra cina mĩĩrĩ mĩingĩ na he kĩama kĩrarĩrĩria ũhoro wa ciana kĩraiga andũ arĩa aingĩ mathikũrĩtio aingĩ ao nĩ ciana na ndakũrĩte ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro bado ũrarehe wagagu bũrũri-inĩ tondũ rĩu kũngĩtuĩka atĩ andũ nĩ marĩthiaga kanitha makaga gũcoka me muoyo ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na kinyi wa kerĩ kamĩtĩ icio igĩrĩ cirathondekirwo ĩmwe nĩ ya gũthuthuria kana kanitha nĩ iratongoria ũrĩa kwagĩrĩire na kana ahunjia nĩ marahunjia ndeto iria ciagĩrĩire kana nĩ maratwara andũ na njĩra ya mũgarũ na watho na mũtũrĩre koguo no yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ mau although nĩndĩronire anene a makanitha ma Pentecostal nĩ maranegenire mũno nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ĩyo gũthondekwo maraiga already nĩ karĩ na watho ũrĩa marũmagĩrĩra rĩu ndĩngĩcoka ũrehe mũndũ ũngĩ amanyabare kana auge haha nĩ harũngwo na haha hatikarũngwo no nĩ wega harũngwo tondũ ta rĩu niĩ harĩa njikaraga rĩ he kanitha hingũragwo thaa 11 na mahoyaga na roho kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ o kiumia na niĩ ndikire wa kanitha ĩyo na tondũ marekĩra kĩng'ero rĩ ndũngĩkoma na kaũndũ kwendaga kũigua mũndũ ũcio akĩhoya na roho rĩ no na nĩ ũkũhinyĩrĩrio nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtaratara wakerwo atĩrĩrĩ kanitha okorwo nĩ kũhingũrĩrwo thaa 11 for example matige gwĩkĩra kĩng'ero no korwo nĩ megwĩkĩra rĩ mathiĩ hanene na kũrĩa kwĩna mĩciĩ ya andũ nĩgetha gũtikae gũtuĩka atĩrĩrĩ we nĩ ũrarigĩrĩrio gũthiĩ wĩtĩkio ũtarĩ waku wanyita kanitha kĩa hinya ĩrĩ tumekĩre kĩrĩa tumekĩre kamba ta irabu nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kana okorwo matigwĩkĩrwo kamba rĩ kagĩe na watho ugĩte atĩrĩrĩ kuma gĩthaa gĩkĩ nginya gĩkĩ rĩ no wĩkĩre kĩng'ero na kuma gĩthaa gĩkĩ nginya gĩkĩ ndũngĩkĩra nĩgetha hagĩe na wĩiguano gatagatĩ wa kanitha na itũra na tukĩmĩrĩka no hĩndĩ mĩkwaria ũhoro wĩgiĩ mawatho marĩa rĩngĩ maroria nĩkĩ tondũ mawatho makoretwo marĩ kuo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo ona maũndũ macio ũrarĩria hota gũkora kwĩna watho ũrĩa warĩtie igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio na ũguo kĩrĩa kĩrabatara nĩ atĩ gũthitũra andũ na kamĩtĩ iria gũthondekwo ta kũrũmia watho ũrĩa wĩigĩtwo
Tondu na Shakahola no egithie na mbere ri no kuri na watho. No kwari watho. Ni kurumiru watho cio tarumirirwo. No andu ni mathiaga makariganirwo. Ni andu ni mendaga guthii makiririkanagia maundu. Tondu kuriganirwo ni undu wa kawaida hari o mundu wothe. Ona wewe ugikorwo mutongoria na nikio ona ithuĩ ma journalist tuthiaga refresher course. Tondu wiragwo atiriri no wathomete no mundu ni athiaga akariganirwo ni undu wa maundu matiganite. Koguo na andu akanitha ni makinya handu makaiga atiriri no turathi na njira iria yagirire. Na no gutwika nginya na atongoria a gisiasa thutha wa miaka 5 ri ona mundu kana ari mwega kana ari muru agacoka tukamuthuthuria kaiga no arathi wega kana arathi wega ni na ukaga twekioneki gake ni ni so no wega andu guthie magicokagira ona ungithie kirathi ri mwarimu athomithia ri ndeka ya mwico moragia atiriri mwanyita atia na no ari akumuthomithitie na tugikara regulation ici ri actually concerns ikoretwo eri tutikahuthire maundu ma Shakahola na niguo na atungatiri ya marahurana kana maregana kamiti ni rathondekwo maroiga mundu kiamya kimwe gitigatuge ciamya ciothe au hatire cira tondu ndungiuga atiriri tondu Kamau ni arahitirie ri ona Njoroge ni athuthurio ndungiuga uguo ni uthio thuthurie wira wa Kamau ya sure ni wega ino nayo iratuika ni mugoro na watho atia kamiti ino ya kwatuika atiriri thirikari borithi matirikitie uthuthuria na ni wathondeka kamiti mundu igoti-ini iu kamiti ino ri guthi na mbere na kwina igoti mundu igoti-ini mekuruta wira atia jaji ni eguthikiria cira uyu kana ekwamba kwirwo amba urugamie cira twambe tuigue kamiti uria kuga riu hau niho harokira na hakageta hekugia na ngucanio ningi riu kuratuika atiriri munene wa bururi ri angiuga thondekai kamiti ino egwika uria arenda athoko ni njira ya kuhithania kana kuhithirira so egwika uria arenda riu hau niho thina urokira wa Azimio ni marihagwo kamiti ino akiratia wira thirikari ni thirikari ndiruta wira wa toho ndihana kanitha wira wa thirikari no muhaka uruta urigwo ngora kumenya kia maroraga kanitha tu no kwa andu merutagira ari kiheo kanitha no kwa andu merutagira no wira wa thirikari ni mbeca no muhaka uriho tukona guguthie na mbere tho tari uguo wiga ni valid ati tutire turamenya wega Shakahola ni mire igana operation ndilirari ikirira ni twathondeka kamiti ari angi meigoti-ini utiramenya mekwirwo atia ni tureka maundu maingi hamwe ni correct riu hata kwena andu makuhingicana tondu jaji ekwirwo amba urugamie wira waku twambe tuthuthurie borithi ni irathuthuria CID ni irathuthuria horo cio kahana kugia na haya ketukione guguthie gwiciria cira wigoti tukuigua kana kamiti ino ni gukirugamio ta IBC ria akirugamirio no ni marekire wega ni gwitikiria ma journalist maingire kuratwikire ni mariheaga mundu mweke o muthenya nigetha arugamagire aria angi tene journalist tiretikagirio kuingira riu ni maragaruririe hau maraiga mwakinya hau mukaiguithania umuthi no guthie gathia kamurika na hwaini kwarika mugoka mukaheo briefing koguo no kaundu kega wega no ikinyukia no tugugithie ningi no wega nigetha andu matikae kuonanio mbica cia kieha muno o muthenya wega no ikinya kwa ikinya matikiriti umwe ri ndogore maritikire ri tondu wiko mundu wa kamera no makogethira mundu waku wa kamera kamera reporter wake riu ndugituma mundu wa kamera aku ona ki maji no mundu mathie bariri okori mundu wa kwandika no makagethi na photographer oguo ndeto tuku hope na no ihoya ati ni magukuru magithie ningi morumani marikitie gwikika na arike mohoro ni mo ona ni mamenya kire mangikira riera-ini guthia andu makono no matingikira maundu mothe mbica ciothe cia kieho uguo no wega gukiuga uria gutari nima nigetha andu mamenye kihoto nigetha mamenye thank you muno makiria turathi na mbere na kumureka ndeto iria githie na mbere na iria cikirirwo rituthini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthe tugithiaga na mbere kuririkania ndi na mbeca 300 na ni kuri muhotani witu wa mbere ikigera thaa imwe kwitukira 70 31 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha wihotanire 300 pay bill ni 570 31 account ni mwandike kiugo jaza wikire 99
na nigetha hatari nganja korwo wina mweke wa kwihotanira 300,000 tukiinikireria thiini wa ikireka riri ria kuma thinacara nginya thai cia rucini turiro hau karatathi-ini ka namba 5 no turagitaririo ici ciĩgiĩ cia kahora ani ndeto iria twakorwo twacimurika mwena uyu mĩeri 21 nĩ irakorirwo kiumburio muthenya wa ira thiini wa mutito-ini wa kuria Shakahora operation igithie na mbere na uguo kurehe namba kana muigana waria makuite igana ria 33 na kuratuika 68 nio marikitie gukorwo kihonokio kuma gwati-ini ucio na undu wa kumakania ni ati riu kuratuika andu 566 ni kuratuika maripotetwo ni morite matiramenya kuria mari uguo ni kuga either ni mathiete cio amwe no ko ni mahotire gwithara na amwe no ko matihotire gwithara koguo riu hau ni hagirwo ni kurorwo na kuratuikire aiko we na mundu wanyu na mutiwe kuria thire no wega muthie borithi mu report nigetha okorwo ni wari wa kanitha iyo ri uthuthuria wambiririe na ni hena undu umwe ndirarigwo ni horo waguo na utuika ndikirio kuraihu na Shakahora ati operation ni yacokereria thutha wiki imwe andu ni eri marahonokirio kana ni muthenya wa ira othe aria mahonoketio me muoyo ni 67 gwiciria nugura kwina aria makorirwo ithaka-ini taru ira kuri ungiura marahonokirio na ni after 1 week ya operation kurugama tondu mugunda ucio wina ika kuratuika ni ika 800 ika 800 ni mugunda munene muno na wina mutitu matigite andu nigetha tuhonokie ko kwina angi me muoyo ri tumbe tuthaitire muno handu ha kuhukuria kwina githaka kinene muno na riu andu mathi kuu ni mahoragia thimu riu ana hau niho thina uria munene tondu mundu wanyu aingira kuu mutikamuigua ringi no amuhurire riu we enda kumuhurira no inyu mutingihota kumunyita riu agikorwo githaka-ini ri no makariu haria andu aria riu maragithi gweka uthuthuria ri magimuona ni megukimenya kana ni megukimuthaitira kana matikumuthaitira muturi ni akirirwo nake agithie bunge mena mundu ugwitwo Kindiki tondu no makaheane watho uria ugite oguo twaria kwina maundu maingi mathi na mbere ri we mutari wa thirikari ni agirwo kwira thirikari atiriri tweke amba twambirire o tucoke twike o tondu thirikari ni reka maundu maingi hamwe ici nĩ ciaregire mĩtheko no tũkiuga atĩa ke tuone operation ĩno Kindiki no kwarugire ndĩgũthira na ihenya rĩ no twende thirikari igĩke mĩtũkĩ nigetha maũndũ macio mangĩ mambĩrĩrie no ĩke na andũ 500 mangĩtuĩka matironeka rĩ acio nĩ andũ aingĩ mũno mwaka ndũgagĩthire rĩu rĩ na tũkĩhoe mothe matigĩthirĩire harĩa ũcio rĩu nĩ mahoya ma kwĩhoka kĩu nĩkĩo kĩeha nĩ ũrĩte mũthuri ũcio ndĩrakwĩrire wĩikaraga Rũitũgĩtũ ũcio waugire nĩ orire kũu mweri wa 11 augire akiuma kũu atigĩte ciana 200 na hĩndĩ ĩyo kũrathirwo nĩ borithi matinakora ciana no menya ciana icio ciarĩ na aciari aciari acio matirĩ maroneka me muoyo na rĩrĩ kwa sababu ciana kaĩ kwĩna andũ marenda kũhukia generation tondu riu ni kuga riu tariu andu ana 5 mangika mitugo yo ri miaka iguka na turauga kwĩna ũnyihu muno wa ciana ri tugukorwo twikuta bururi na heka kudoka nako haha no hinya rurire ukihuka kuratuika Uhuru wa Kenyatta kiuma thirikari-inĩ ri nikuraciarirwo ciana milioni 1 na 200,000 na andu aria marakuire ni andu 250 ko no hinya rurire rukihuka ciana iria ciraciarirwo ni nyingi gukira andu aria maretirwo kwina nyamu ino iraumire iretwo economic survey na ngwihoka ni uramichambuire last week tondu nironanagia uria economy yahanaga Uhuru akiuma tukimiaririria muno no riu muno turagia uhoro wa economy no tonga turaciarire ciana 1.2 million na andu aria marakuire ni 213,000 period ya miaka 10 asa mwaka umwe hindi Uhuru ararĩ wathani-inĩ rĩu no mĩa hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mathĩna maingĩ ũguo tũgũciara gĩthemba kĩu ndĩrakĩona ũrĩa bũrũri wĩikarĩte tũkwenya icio nĩ numbers cia last year nĩkĩo ndakwĩra mũndũ ũrenda kwĩra mwana mwaka ũyũ rĩ tũrakinyia gatagatĩ ka mwaka in 2 weeks ahingage wĩhĩke
na budget irathomwo mweri 13 wa wetandatũ mũndũ wothe wĩna cira na igoti rĩ tũretio rĩ nĩ ahetwo thikũ 20 cia gũthiĩ kwĩyaria. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ ndiko ndakiuga wĩna thikũ 20 cia gũthiĩ mbunge wĩyarie. Ko ndukae kuga atĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka wĩ mbunge twara mateta maku. No andũ no mathi maringi hamwe. Eni ona ũngĩenda tũtwarane no tũtwarane. Wenda kwandĩka email, wenda kwandĩka karatathi ũtware. Ningĩ nda mathi mathikĩrĩrie. No wega wĩna thikũ 20 cia gũthiĩ mbunge. Ngũbanga. Ndatũwe takĩrĩ njega. No reke. Nĩndakwĩra rĩu what you do with that information. Ũrĩa ũkwenda nayo. Wenda gũthiĩ kũmĩkomereria. No budget irathomwo mweri 13. Andũ a matatũ ĩtirĩ mũkenege nginya na 60% ya maguta no mũndũ athiarie. Ndo. Ĩno ya VAT ya maguta. Kuma 8 to 16. Ona 3% ya nyũmba wenda. Neno ya kĩrĩa. Ena ya 35. No rĩu ndĩkĩrahutia. Nĩ graduated. Ndĩrahutia. Ya 35. Angiri magana matano. Iyo ndio harayuta. Tũndakiuga umĩte kaunti ya Itanga ũcoke uge ndĩrakũhutia. Ndĩrahutia. Ndũkĩgĩtaga. Payroll-inĩ. Ĩgithĩ ti payroll ararorwo. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ umĩte kaunti ya Itanga itiũkaga kwa mbeca ta icio Kenya gũkũ. Nĩ ku investor. Rĩrĩ kana baithatũ aya arigitani nĩ marakorirwo magĩka ũndũ wa kĩhoto mũno makĩria na marakorwo makĩamba kũrũgamia rĩendekithia rĩa gũkorwo magĩthiĩ mĩrũrũngano no nĩ marakorirwo magĩkĩheana mũkana wa atĩ nĩ megũkorwo magĩka ũguo angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩhingia kĩranĩro kĩrĩa marakorirwo makĩiguanĩra na maroiga atĩ makorirwo magĩikara thĩ na minister wa ũgima wa mwĩrĩ tagwo Nakumicha na maraiguanĩra atĩ maũndũ mateta marĩa makoretwo menamo kũrĩa nĩ hamwe na maintanzi nĩ andũ ama nĩ warĩkia cukuru no ndwambĩtie ndwandĩkĩtwo kĩhinda kĩu gĩa gũthiĩ gũthoma wĩ wĩra-inĩ rĩ nĩkĩo gĩtagwo internship. Mũndũ arĩkia cukuru rĩ ũtanandĩkwo rĩ nĩ wambaga gũtũmwo wĩra-inĩ wambe ũthiĩ wĩrute na wone ũrĩa wĩra ũrutagwo. Marauga kwĩna interns 805 matarĩ maratuĩka posted na arĩa mapostĩtwo matirarĩhwo matirĩhĩtwo mĩeri 3. Nĩ tondũ nĩ warĩkia cukuru na nĩ ũrerwo ũthiĩ wĩra ũrĩhũthagĩra tigiti na kĩ ũrĩrĩaga ranji na kĩ okorwo no uma itũra rĩa kwanyu rĩ ũrĩikaraga kũ. Rĩu no mũhaka ũheo kĩndũ kĩnini gĩa kũhota gũgũtirithia kĩhinda kĩu gĩa gũthoma. Mũndũ athomaga mĩeri 3 no mandagĩtarĩ ndiũĩ mathomaga mĩeri 100. Rĩu no mũhaka ũheo allowance nĩ thirikari nĩgetha ũhote gũthiĩ internship. Magakĩoya kwĩna ĩretwo ũfungamano declaration na ĩrĩa marauga no nginya hingio. Marahanĩire wiki 2 maraiga twarĩ tũthiĩ strike January mũgĩtwĩra tweterere ũmũthĩ nĩ twaria mwatwĩra ningĩ tweterere mwakinya mũico wa mweri mũtarĩ mũreka ũrĩa twarĩkanĩire rĩ tũtikũroka wĩra mweri 1. Iyo ndĩrakwĩra nĩ madaraka kana nĩ madaraka. Rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũgĩkorwo wĩ mũru ta manathi kũiga mĩro yao na ndagĩtarĩ na marigitari. Ndakora ũhoro ũcio ũrarehe ngahĩha mũno taũni ya Gĩthumo na kũragĩa na ngucanio nene mũno na